gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ukuriti urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Ari Jesu ni hari uturo
gĩkeno mahinda mothe. Thank you. Cio tumwitaga Norman Njuguna. Muthuri cio tagwo Norman Njuguna professor. Norman Njuguna. Ni. Tagwo Norman Njuguna. Nekeria microphone ngeja nekeria. Riu maiki ni njeruru ri uraiguika tari riri. Mundu araigua tawe hau gutu-ini. Awe araguthikiriria arakuigua tawe hau gutu-ini. Karibu sana professor. Mitambo-ini na Inooro FM cio wotuginotana. Thank you. Na muthi ni muthenya special. Muthi ni muthenya special. No tukirikireria ri ni turira muthikiriria witu kiria gigutuma akorwo muthenya special. Yes. Thank you. Jitagwo Mugikujonie na twina professor Paul Mwangi wa Kibico. Tabarire no yetagwo Koriundo na he na igukinyagira mitambo-ini no wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM. Uyu ni mucie wotuginotana. Thainya na kamera gore na inyanya ganyita professor Ugeni. Karibu sana professor. Thank you muno Daktari Mugikujo. Yep. I'm happy to see you again. I'm also happy to see you. Arugishokerie Ngai gatho ngo tuhe Sunday ingi. Twambiririe na mahoya. Amkiragu muno goshi mwathani tondu wa tuhe nyumba-ini no yetagwo ya Royal Media Services na makiria program ino ya Koriundo na he muthenya wa Jumapili mwisho wa mweri wa gatatu tugoshokeria gatho ngo turana ithio mwathani tukiambia korwo hamwe na ithio tukirikia rathima ene kambuni no mwathani Dr. SK Macharia Mrs. Macharia na nene itothe mwathani na matuthikagirira monjothe giria guku Ngai na gwathira na njira njega no turiga ni wega o wega-ini waku na murugu ucio Jesu mwathani witu. Amen. Karibu sana. Thank you. Ire ndirari kundu gwitagwo Matasia. Wale Matasia. Matasia ni kuria gatagati ga Ngong'u na Kiserian. Yari handu hetagwo Prestige ha muthuri wetagwo Kimani kana Kim tumunanagia Kim. Na ndirero aje na ndirero ngugeithie muno ni njamba ciana ku mwena ucio wa Githiria. Twari na andu kiheri we matongoretio ni andu megwitwo ru Kimani mwenyewe arang'ati na kiarakire hau he mundu wetagwo Lupus kana Keiro wa Lupus Motors ni wako mwana ucio wa Matathia maranjirire ngugeithia muno jeshi yothe ya Prestige ku mwana wa Matasia ri maranjirire ngugeithia muno ni matuthikagiriria he muthuri turamisire muno thiini wa mucemani ucio muthuri twetaga Irungu wa Meat Point kuria Kiserian andu akuma mwitaga Ngururia ndanoka no ni akinjirire gitumi njirire ni aracehe handu maracerete marathi maracerangirwo njamba itagwo Guthandari ya kuria bus station yaranjire mitambo-ini muno mundu gwitwo he njamba itagwo njamba haha ni mukuri ni ikoragwo i mukuri nui tiga ngwire uri etagwo tondu ndumiriri ino ri amiandikite na njira ndaya muno etagwo mukurino wa Bobo mukurino wa Bobo na ndadu wa wetagwo Mr. Boniface. Boniface, yeah. That's good. Na maiko joku mwana wa Kibere gwikire nyago nake ni akugeithithie njamba twitaga mu kada ya Mung'aria kana Muiruri Peter Muiruri kada ya Mung'aria onake mitambo-ini mundu gwitwo Dr. Kamau wana netire onake mitambo-ini ona Kariuki wa Mucobe kuma mwena wa Gathambe Kirinyaga othe ni makinyire tena mundu gwitwo PC Moria njamba yakwa ya kuria mwana wa Kitengera onake akajire mitambo-ini muno egukinyite tene muno atwetereire muno. Okay. Gacokia gatho necio magitugeithia na magatweterera. Ni tutia undu ucio uri wa kawaida andikiriria tondu station ni nyingĩ no magaicagũra no itu ona ndi mutumena na ngeithi ni Mr. Gathige CEO wa Orinsako ni ndageithika muno gatumwo ni Bishop etagwo Bishop Shoba ucio no kwa National Marketing Manager wa Orinsako twenake muthenya ndari kuo kundu gwitagwo Friday ndari kundu gwitagwo hara hetagwo Silver Gardens kwa Mr. Peter Gathaga twenako twacemanagia na members Audin majirire ngugeithie muno ndageithika ngaithie ni ndetagwo Mr. Charles Nyadia wa Naifela Holdings ngaithie ni Genomis
Genomics no ndore kindu andu mana ni akina kyo ngurehere na wagi tono wagomire guthie gwake ri ngaka kirehe gucarie wagi ni Mr Kifaru na mwalimu Giteru niguo na Mr Jamuku na ndume labirabi ciakwa nyingi muno kuri evangelist witu uriku tagwo Mr Juguna ni ararucire ithe wa witagwo Mr Richard Kariuki Juguna pole sana kamurukia rucio kule witagwo Kanjai mwana wa Githunguri na mwire wake ukire etagwo Mukoe kuni kuto wake muruta rucio tha 2:30 niguo kone ngamba guthii mathiko kunto wako na andu nako niguo na ngire kinya magikwiriwo poleni sana na aria makire arwaru na Ngai amahonie niguo tondu maundu mothe makoma Ngai magitho ni kesi agitao na mundu etagwo Andioroge na ndagitari wetagwo Dr George wa Gold Med Pharmacy na Sir Nixon Boro Dugire angira kugeithie muno ndageitheka tambo-ini riu ri urona bururi ugithi na kuna tukiingira show-ini itu no kemenya muthenya wa Jumaine ri mutongoria wa bururi aracera gicigo gia Kirima-ini na ni agietereirwo muno mwena ucio nigetha tukimenye kiria agagiturehera guturehera ti gutwirira ti kwirirwo kunengerwo nende kwaria maundu megia andu a Mount Kenya nyambe ndimere president wa the entire region niguo aria mamuthurire na matamuthurire ni yake na nitukubatara tumenye ati kigatifari egitiinira kwagiriire na tamu yake gathira 2027 na iko kure kugethiaga kamukirwa gatiga maundu ri na tondu kura ni thirire andu matimwamukire wega akiri president witu akiriguo ni amukirwo na gitio na gutikage na ngucanio ona aria mata birivita nake ri ndui mugeni ni ruwi mugeni arekwoke kuri kundu aturaga tone ari Mombasa thiko iria ripu ne turaga ku tone ari Western ni ku aturaga mugeni ndarekwoke ke jigua ndu cia mucieti como mugeni arekwoke ona mugeni engikwa ku nyumba mwera karibu nyumbani no muhega up to sitting room bed bedroom na kitchen ndathiaga nero karibu nyumbani to no gwake bururi-ini uyu niguo na tutige gutuika andu a gutuika tutige kuonanagia maundu matari na kindu gitagwo kiguni muthamaki ni arekwoke Mount Kenya region he's the president of the entire Republic of Kenya whether we hold a different political view that is neither here nor there he's our president ni arekwoke ni okiatige ni okigene na mbeca cia mau ni okiaria make sure mbeca cia kira ni cioneka cia kira Marwa Road ni okiatige tuthondekera maundu maria mothe makwamite ni atugiturenda president ni witu ithuothe niguo na kuoguo ni no ngiwe ni oke na njoke ngiririkania andu amwe maragia tario magiciarirwo bururi uru wao kuna andu maragia uguo ni mwiri wa mwiri aretwo leader that's not a leader kuna mwe metagwo leader ndikwenda kumagweta ndo itu mitiga nito nakorwo ngire wakirie no mune undaga kanwa ithigi tiga kwaragia ta bururi tario wagiakirie thitima na woga kimihori tario giathamagia kanwa tugakomaga ko mune aragia ta no gima na kwihura githuri kwari angimehura udige kuria mobutu sasa kweku ai ekwa oboteku o mundu ari kuria ona kuigiuta ugera wari ku ariku ona kedari ndaturaga nothing lasts forever na gwiraga power is transient na ndu matige kurio ni unene maheo na gukorwo ri hakuhi na muthamaki ri ti wora thamaka muthamaki no uri urigiti tikuga newe muthamaki gutindani na maprofessor ri gutigutu ama professor acha gutindani na affair ri na tamaki bishop ri gutigutuaga mutungatiri wa ng'ombe muno ri ndageitheka na guthi gucara kanitha-ini gwake ri tondu ndugitina na bishop wa ng'ombe tangigituika bishop acha kugo kiria kiri vatari ni mundu agena wisdom na kuria wisdom utigitu kia fatata wisdom uthoma mundu athome no ngiaga wisdom no atenjira no agitho ni madam uni ni director wa kundu witagwo Genomics ne ganagio ne matire manyonie na kambuni no ningimenyaga ni aratakwa magithio ni uni na ni wa Genomics na njira ngugeithie na ngwira indo cia kwire oho thank you na njira geithia mugikubujo muno no mwire atiriri indo cia keire oho ku indo no uigeirwo ku ni wewe yohaga na kamba ona muthuri ogwetwo Jack ni chairman wa boda kuria Nyandarua county county yothe niwe chairman wao rajira Jack Derito chairman boda achajira geithie Dr Kefisho ndagitheka muno sanze twa mataro naka ni ndamwona mwena uyu wi na hatikiri undu ungi riu kindu kiria tugwika ri hi topic indo kimwe no kuingira thina wa dereti by the way ona netwika shabeki witu muno karuko wa njugi ni ajira ngugeithia rinda Dagoretti South no agithio ni mundu wetagwo Veronica Ndungu no agithio ni mundu wetagwo SK no agithio ni mundu wetagwo
njira ngwe ithete kwa Mr Peter Waweru kana ithwa nyokabi mari na nyina nyokabi na ndaigwa ta kwenda ukihuthia muno akinjira atiranywa cai kundu gwitagwo Runda haria kirore ni hai mukaurore ha bara ore araga mai ndamara ta kundiria kunywa hikira mbura no ndikonde kiguo ona ni agirwo ni kwethema ku iyo ni danger zone ehere na ihenya muno ku ehere na ihenya muno ku ndakae gukuone tutikae ndakae gwikirwo statistics ici andu aria makuitwo ni kiguo rita riri regio muno Patrick Kifaru riu ni nyonire nderetire rere twariria muthenya wa muthe key aspects of being a man and the ideal man and finances ati gukorwo wi mundurume na mundurume kuna na njira ya gukibanga maundu megie besha muthungu igire mu tacenjagia no kirimo only a foolish person never changes his mind mundu gwitwo muthuri na nwagithe ni mundu witagwo Jeff Kuria Jeff Kuria ndu ukimwona ni ndamuona munene witu ucio ajira ngwe mena wa Ndaro ni ndageitheka ni kwenda gukwira atiri mundu gwitwo Mugikuyu kuringana na maundu maria turona magithie na mbere muhuro wa riwari athuri ni matuikire andu akuhinyiririka muno athuri ni matuikire agukuaga na ihenya muno niguo athuri ni matuikire andu matena kindu gitagwo hope na ti ati hope ndirikuo hope ikuo no athuri aitu aingi makiite riu tukarwa tukarigwa atiriri mwana wa kairetu ni atugiririo muno no mwana wa kahiri ni agire mutugiria tukagiciria atiriri tumenye mundu murume unu who is a man na mundu uyu murume ri ni ate abatire gukorwa akimenyeka ni mundu murume kuna na ni ikiro iriko ikinyanagiria mundu gutuika mundu murume kuna na to uguo tu mundu murume na besha ri relationship yake na besha ikoragwe hana ate tondu ngikenda kumenya mundu no ni mundu biu tugite mundu either ni mutumia kana ni muthuri ugikenda kumenya the true colors of a man bwana Njuguna Ndirangu you can only know gimuhe power and money tau no nando maguku manegenaga makirumanaga tau ndaigua mundu enda kwaria uguo na ukarigwa ngiaria gangiurio no na mundu ucio ndamuhurire thimu reke ngwira ndukanjurie no ngwire nyambe nguhe kaundu rege ndecire ti horo wote ti ndo ndakembete kurwa maite kia bunge nyire ngigwari ngiuga reke hure mu bunge omwe thimu ngimuria atiriri ngimhura thimu ngimura we mwaga muheshimiwa kenjira ni kwega aritie ari mundu mungaru muno angecege ni besha ndiramuhoya na ni ti yake ngituritinyo nicio na ni uguo ngimuria ndenda gutwike my political mentai no yanjuririe atia anjire thiwari na gacagu ithe gacagu atu akwanyu ngiriguo ngithi kuri were ndikumenyaga gaca ona boga cagu manu ndakwira mbere ya Ngai na ngaruta wiro ucio mbere ya Ngai that is what that gentleman told me riu ngirigua rete ya niki na tigwite ya mundu itagwo Mugikuyu githomo ndagikinyitie hari andi na kidadi nakio ni ndiite ngiya kwega gwithukumira ngirigua njira uguo niki no ngikimuohera tondu ngire mukristiano riu ri turehoro andu arume niguo na maundu maya matu ya mundu murume ni hari maundu guthomithia maundu ma gukinya Mugikuyu ta maundu mugwanja nigetha tucoke tuingire kindu gitagwo relationship gatagati ka mundu murume mwega na kindu gitagwo besha mundu murume wothe ri ugite ka mundu murume tondu ta umuthe ngithie woko handu thiaga woko ri no rucio no athumbura muno ngarigwo ke mahatho ma bururi uyu macenjirie hari karabu karanyuo njohi handu gukuma nawe bakasi ndrakora andu maria riu ta ungithie woko nguthiaga 6:45 kauma na arume na iritu banyuite njohi makariyo ngarigwo atiriri kai bururi uyu witu wacenjirie ke matho ma njohi macenjirie ke matho ma mututho mathirire ke gwathirite mundu gwitwo Mugikuyu riu kindu kia mbere mundu gwitwo mundu murume ti gwikira mugutho aca ni kindu gitagwo gutuika responsible the key element ya kwamba guthima mundu murume wothe ni kindu gitagwo gutuika taking responsibility hari ciiko ciake meriria yake na gutuika mundu ungihokekerwo ni andu aria angi so the pillar number 1 ya mundu murume wothe ni gutuika mundu responsible niguo mundu wothe ukuona akinyua njohi thinacara cia kiroko tha mweri tha igiri cia kiroko ri no njire athukumire ku ariarie na ciana ciake ariha mitugo yake tau ndimonaga nyonie mundu murume mekrete slipa akinyua njohi Atlantic na ngari ya mundu kiroko hau ndirauga ndaigua ngoro yakwa yatuike ndaigua ngoro yakwa ya mwe by the way ni mocire muno ngoro-ini na ndoria mwathani atirite hari cio imwe njuragia Ngai andu aria mwathani makoragwo na mitwe miega ri makoragwo ni moritu niki mamuturire we ndure thukia na mabangi we thukia na macohi matari mubango uri mundu no mona mathina mwathani
tweheragiria ndacio mathina ta macio so number 1 ni kindu gitagwo taking responsibility aiko na mutimia na Ngai ni akuhete ohoti ri mutimia waku mutuge na uko na atimia matuge no kire athuri maria atimia ingi na kwi atimia ingi gwira gatikuru na ni njokagira ciugo icio na ni ndi mundu wa kanitha tukanarehagirwo ati ni udini atete mutimia mundu era akona mutimia umwe ni mundu wa kanitha kwatuko mandiko mugaga niguo ni mutungatiri ni mutungatiri na mundu gukimahota ri tithwa mbere kinya mandiko-ini so wabe okorwo kindu gitagwo you must be a responsible man mugikunjo mundu wothe tagwo muthuri ni gutwika responsible na gutwika responsible to kuhe mutimia waku irio to kumuhumba to guthomithia ciana to kumugurira mutoka na kumuthondekithia njuiri na kumuiga nyumba-ini thaka ni guthiaga na mitugo mirungireru kinya guku barabara-ini na kwaragia ciugo itangi guconorithia na mugikunjo ngikwira mandiko maugaga ona kirimu gikirite ni kiugi niguo andu aingi mareruta nguo muthenya wa muthenya guthia kwaragia maundu mamwe matangituika maundu ma kurugama they cannot stand the test of time no cio ndu rike hamuno mundu gitwo mugikunjo na ndarigwo ni TV yaku ngoriga kana TV yakwa mucira rehe thina ende na muri mori ongi ne kwa twegi kogudi kana kwa twoke notice undu cio ukona rimwe kiondu kiu gioka ngakirigwo ni ubata ngorikira engineers matrorere muno niguo ne re affectagwo muno ni eno ya gikoyo gwada kuga atiriri tuthi twagwo gutwika responsible mu gikunjo ni ngenagio ni ngurikana athuri kuria baba na mami mandereire kwari muthuri wetagwo Ithwa Kifara ri na ndageithia Mr Martin Kinoti ucio ni my neighbor na ni chairman wakwa ria tugeikaraga muthuri wa bata muno njugi atire mundu gitwo mugikunjo kuria athuri manyuaga njohi no muthuri chanyuaga njohi giria kainuka tutiga njohi ni njuru mugikunjo no mundu anyue na mubango no kigitire ritwa ria kuna ria family yako number 2 a man should be a man of integrity ndio kino kubatara kwa line tau ne gurika na mutahika gwatwika atwika nurika na mutahika gwa ari minister wa health igwa wathani wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenya akigira guthini wa minister of health ri ne gure ne acemani na cartels ingi muno runa ke ndware muthenya wa muthe na ndiramenya ka ndware ni gugithoma thomire githomo kiega kana ni kieke mundu gituraga thamagio minister imwe kinyeri ingi kari muthomi mwega atia hihi na ndikionete undu munene agikite agakimakia ruriri no ya tondu tithio tukiheanaga wira magithio ni Richard Wachira my first cousin ithwa Njoki kana ithwa Maina ngauga atiriri na ni gwendo nyita no ndware ugaciugo ici nikio atuma ndimugwete ati ni aingira ministry ya ugima wa mwiri akahurana na cartels ngarigwo atiriri ke cartels ici tari maritwa ke cartels ici tari mothiu ke cartels ici korwo ire ihana maroho itamenyekanaga o mundu wothe akigira uga ndirathi kuhurana cartels cia minister of health na ngigwa hingo mutahikagwe aingira kunake no guigina cirio ku cartels gakirigwa atiriri integrity iriku we are talking about mundu murume mundu ngitika mundu murume ri ndungitwika niwe ukoragwo ri ciamani wa kanitha wanyu na besha no uraire cia kanitha you have no integrity kugatiriri ni mundu o apuhurira kindu etagwo strong moral principles and being honest in all dealings ni mundu wina muthingi murumu muthingi ungiheka gitio na no ta uguo tu na mundu wina mitugo mirungireru twari uhoro wa mundu murume tondu arume itureke ngwire to niguka hau mugikunjo tukiaria maundu mangi megie kinyo uhoro wa bia arume na ntuko tukiaria maundu marumenya be go prepare psychologically my co-host kana my host tare basenga tondu cio no nitukugia na mwerekera mwe ogereu mundu gitwo mugikunjo tugerie kwa address athuri tondu athuri ni makorirwo ni mathina maingi muno athuri ni matwikire andu a kuthinika na njira nene muno na ti ati Ngai ndamarathimite na ti ati studio teno itu ya Inoro ndirikuo no ta athuri atugera kinya uko tukia address mathaa mayari amwe mairafu-ini twakiuga atiriri mundu ucio wa integrity what is integrity ni mundu ena musimamo ungimenya ko hana atia na ni mundu tahutagia indo cia mundu na ni mundu ena mitugo na muthingi murumu ucio niwe mundu murume wa turacaria what about number 3 strength uhoro wa strength na iko ithiti hinya ni mundu ena kindu gitagwo both tuga physical and emotional strength na mundu ngota kwiruga gwitiria moritu ma muturire moka mundu murume ti wa gutua kuonaga ruhenia kama kagwathi mundu murume ti wa kuonaga hea akaremwo akabiria kuharwo mundu murume ni wa kumenya ati ona mutimia akwa ndingikorwo muthe athiete ri tiwe wa define kiugo divorce ona ndikora nyina ngari muthe minute na maguru kana agathie kuria kwenda guthie rucio tiwe wa mbere ndungiandikwo magatheti-ini no turagwira gata gugui igikiro magutitige ko ire news no yo ngiro magwini cia twika news twakiuga atiriri mundu murume fataya kuona kindu itagwo both emotional and physical strength ni mundu ina hinya
hari mauigwi ma mundu ri na hari hinya wa mwiri ri ole memwe kinya ruhuro gioka twambe twari horo wa athuri amwe kwanza guku mena wa central na nĩ ngwenda kwaria kinya timu ya central ndũgĩtuĩka uri mutimia uri hega muthuri waku mucere kamucere nĩ kona moraga na indo miru na hiko uri muthuri waku renda kwa na itanya ririku ikari kumura urenda kumuraga muthuri nĩ arokere ngima ya ogimbi muthuri nĩ ekirwo kiboyo ucuru wina mwere wina ogimbi wina kindu gitagwo jogo karanga wina alomods muthuri ya na gajio tha not turugi ya muthuri turugi na mugateti muhake kinya bluebird ndona mo prepare briefcase breakfast muthuri na ruhuro karaba kwinyitira cio mutimio na kena mfango utari mwega so turabatara muthuri na hinya both physically na emotionally ucio ni muthuri wa bata na banya muthuri ni kindu gitagwo empathy empathy ni kuga atiriri ni mundu ri na maundu ma kumenya ni mundu tondu tari angi na muthuri na bati ona muthuri kurira tondu wa gukwirwo kana kuge no rituri gutina thina gaide kirie maithori ma kindu kingi niguo tuga muthuri uyu ri empathy ni kuga atiriri ni ku understand na go share feelings hari andu ari angi mugikunjo kungiga no njira kwina uritu mugikunjo ndi guku blame ti wa mbere guthira uritu-ini ucio na reke ngwire mugikunjo gutiuraga na ndiki atia kugo na thina ucio naguo mahinde-ini ma uguka na wiki atia no thire kuto kuga understanding and sharing the feelings of others na kuonania kindu itagwo compassion and kindness twikaga mundu oria utangenda kuhinyiririo ni andu ari angiri ona andu ari angitiga kumahinyiriria kuma kuri family yaku tondu maandiko maugaga Jerusalem starts at home turugame ta thuri muthuri ukamenyaga augigwa mundu wa gukaira ta muthuri ugia gukaire akwira ni mugikunjo kana akwira ni mugikunjo na thite mucie wana Benson Kimani na ndire kindu mucie ni kwendaga uhe matano tiga kuona tare gukiga ndi mukigu muno tiga kuona ta itoe kuhithania waya menya gutimu utakoragwo gutire kirima gitari peak na gutire kindu gitagwo amount fari tari na kindu gitagwo lowest point na kugo mundu wothe no akorwo ri mwori iguru ria ringi uri ki wi kugo uri mundu na mundu murume ni mundu akurugamaga na kumenyaga atiriri maundu maria mari uka muturire-ini waku ri ni matiga athuri ingi maranyitwo ni murimu wa stress na depression ni gukiraga na mathina ma ngoro-ini mugikunjuka twirane na I call suffer from what we call fibro diarrhea tona kwa athuri ingi masuffer from fibro diarrhea na umeshana ni ati ni ehereirie atimia ona hale bora inu ugu ni kana gwiteka ni mundu tagwo wa Daisy-raini re ni getha ai tabeke athuri ni matwikiria mishene muno ati mugikunjo kunjira kaundu ha within 30 minutes kaumirie guothe ni hari ciugo ndirwo ni Mr Peter Kang'ara Macharia my all time mentor na ndimuhete gitio muno na niwe chairman wa board ito ya kambuni itagwo Quest akinjira atiriri ajitaga muruna thino ri ni maundu maingi muno na thino ri ni endaga rimwe gathuthuria ni andu ari kumuraria nao na ni mundu uri kurahe ndumiriri yaku tondu andu amwe makoragwo magwetereire uge kiugo gigathie gikarituhio gigatuika thina kinya haria gitauma thina haria andu ari angi so ni wega gutuika mundu mugi na ni wega kwihandaga na njira ya ugi na ukamenyaga ni ungiheo report yaku so mugikunjo githie kwari na andu ari angi uraria nao ri menyaga ona ikira mihaka ya miario yaku tondu kuria mungithie kwira maundu maku matuike maku niguo undu uri naguo ni mundu ehegitio respect mugikunjo gitio gitigoragwo duka-ini gitigoragwo supermarket ni urugame na tabia njega nigetha mitugo yaku ri itume oani gitio kuma kuri andu ari angi niguo na guteana ri ni kuhega kinya andu ari angi maoni mao kumahega value tiga kuga ati u netero uyu agutwira atia tiga gwituaga kimenyi mbere ya andu ari angi gutire kimenyi umwe uturaga ona muruthie wa ihiri ndwe ari okihi niguo ikuguo the best thing ni guthikagia opinions cia andu ari angi na kumahega kindu gitagwo gitio nigetha uheke gitio tondu andu amwe tukoragwo nao metagwo rume matire itio na nayo cio ndirakwira mwe maragia tondu muone ona ari akui na arenge magitongoretie bururi mundu akaragia uria othe akui niguo no wega kumenyaga atire mugikunjo ati ni tuguthikagiriria tukumenyaga no korwo na mbeca kwa mahinda maya no mbeca ni itigithira mugikunjo no korwo ri gituro-ini ni igana mai tukorwo ni andu igana ma tugitua korora cabinet iria ciana form ni cigana ni nyingi itingi muno maroka na magathie urakenda gwituka ni igana mana korwo mari majority leader nyingi minority leader na andu ari angi so the best thing ni kumenya atiri ni urabatara andu ari angi na gutire weiganagia katugo mugikugire gutire wikaga atia na ndakwira mugikunjo gutige ndukia batata kuhe andu ari angi gitio tondu wa mahe gitio ni magukuhe gitio na muturire waku ni gutuika wa kwagirira na bai mugwanja netha tuigire maundu-ini macio mangi ithari igi tugithi kuruga tondu ni point kwenda kumirwa na njira nene ri ni kindu gitagwo self improvement athuri emo ungimarora kinya barabara ni umenyaga biu muthuri ucio no wa muthemba uriku tondu kuria athuri matemagira uria muthuri ukamura igutire line ari irari no rena muthenya wa muthi okira tukira line akio irari chatira nayo ira no yari nayo muthi na rumira kuri andu ari angi
na kuri agikinya mate thambaga manunga gatatu cio ire ati mundu akuhituka uguo no ambire kwira mwathani abothi mirarera rau ndeka ciga no na mai ko no amenya ti kuguru mai makiri kuo no mundu ucio ni yageire kiene muthenya mahinda maria mundu yagira kiene ri ambagiriria kurira mai ambagiriria kurira kindu gitagwo self image agacoka agetua mundu hopeless netu ta unaona mundu retwire hopeless na gukumena wa githi aranyita mundu na aroraga na aramuthika ndio kana no igwa news ine ukarigwa atiri mugikunjo mundu ucio ri nigetha agakinya guthie makinya macio makuya mundu na kumuripu na kumuraga na kumuthikari tajira kana mundu na gwatuika ndaigwa tondu no ndaikigwa news ini cia Citizen na no agithwe ni Mr Peter Dua ari Houston Texas ndageithika muthuri wa bata muno ngoria tire mundu gitwo mugikunjo ndaigwa andu makiuga thiini wa mitandao ati mundu ucio ananyitwo na cases ingi nyingi cia muthemba ucio ni kwenda kwira aria muikaranagia nao tondu gutikie muta aria muikaranagia nao ni ubatie kumenyaga mundu mitugo yake hana atia niguo character yake ni ya muthemba uriku na nigetha aiko ni mundu ungirungika ri atuike wa kurungwo tondu mundu wona mundu aria muori ambagiria gutuika thina kinya kuri andu ao ambagiria kinya gutuika threat kinya hari we mwenyewe no cio no aguthecana kahio anytime na mundu agakwimenya ri ntacio marathi kuruira thoko na gukuna na thoko ikiruirwo kando na gukwita go gorifa ukarigwa atiriri what is government what is kathirikari ariki the fact that we have got two levels of government, county government na kindu gitagwo national government maracaria well being ya mundu witagwo Wanjiku na ikorothe marada gutungatira Wanjiku ri kuragia na functions igire niki ndai nyuma no igwa news mwena wa Murang'a kanitha-ini wa AIPC ati nitwakinyire Gikuyu maundu maria tuonaga magikuo ni andu aria tuuga ni ketwariema maundu maria tuonaga magikuo ni andu angi kabira ingiri tukonaga maundu macio mari mana kuria gwetagwo kwa Homo habilis na Homo sapiens na Kenya Pithecanthropus na Sahelanthropus riu nikora ni mutureka tha ici ukarigwo ni ki giatumire Mugikuyu na nyambe ngwire uhoro wa self improvement Mugikuyu ri ni ukubatara kinya kwiyuragia uri we binadamu ukiuragia atiri ni ta Mugikuyu ri rira ndegatagati-ini kandu aria nginyonekaga hana ati self improvement gutuika uthondeke mithire yaku mikarire yaku na andu makonaga some level of progress kuri undu ngiiga kinya hangigia na chance ya wira wa gwitirwo ni andu tondu marona magwita wathi kuya thimiti magwita wathi kuya cuma na uhoro wa self improvement mundu kinya kugia na kindu gitagwo kwihe value yaku mwenyewe ndungithi utuike atwendagia scrap metal ukore bara icira kwa barabara ukaega mabati ma barabara kuga tondu rangi ni maraiari reke nani yejie self improvement ni gwikanyira as an individual gwikanyira self improvement kwa mutimia wene wa muriaki tawari mwanake uratathirwo news ini citu raiguire mwanake arakuite mutimia wa muforithi kandere arakuite na mwana na Ikuru igikinyia mutimia haria gate-ini ri aikora muforithi amuri arehe mutimia akwa na boda niki ona ndana ngeigua news tondu yake hena horo wa news ri no rithathi mwanake arahorirwo ciakio ukarigwa atiriri ona ndoya tukirikruta na twageithia mundu tawo inspector general witu Mr Douglas Kaja wa Kirosho twamugeithia muno na twina giathi nake na ndirako twina giathi nake na twitukuna najua ni atuthikiriirie tukakorwa mitambo-ini njuri atire mundu mwitwo Mugikuyu kinya andu aya manengagirwo mishinga maturangire ri ona cio ngicio ni kubatara guthimagwo tondu ungikiruta mushinga ate muhuko ndunakora mundu ugitanda-ini mutumia aku na mwanake ugitanda-ini wakora ni kuinukia mwanake ri ni ndiramodifeto ni ndiwe circumstances na maundu maratari no dinari yako mundu arehwo na nduthiri egori warehwo na nduthiri tondu nduthi ni means of transport na ni makuagwo atimia ri agutakorwo kuri no ndungiithio twa Mugikuyu ungituma mwanake wa atuike incriminate kana akorwa na kindu gitagwo atuike hana kaundu aracukwo na kori ni ukurigwo nikio tuma mundu we mushinga eke ate arathe mundu uri ungi self improvement kuria atiriri ino ratatha ni ndingo kana ni njimbiri kana mundu uratatha ri ni mwana wene mundu ratatha ri rege ni muthuri wa mundu ni anko ya mundu ena wa mundu wahinga mawabici kenda niki warega kurison niki na tondu mutimia ndana ka kiugaga mbure o ka kiguaga wega ri ngikona uthuthuria wa kurauga mundu timwe hoke kuri gukire makinya maria moyagwo wakioya mucingo withuthuria self improvement kwamba gwikanyira ngoro-ini yaku ndungituika kuria gwakuo no ricoka atimia aria matigwo na ndigwo no
atwikire gathenge gaitura gathenge ya getheria ati kana watwikire ati national inseminator niguo ndui gwikanyira ni kuga atire mundu witwo mugikunju ni kurora mitugo yaku ta personally hana ati na nikio kubatara gwika kuria guthite gukiogomaga nigetha andu mambire kuhe gitio kia bata na nikwenda kwira athuri self improvement ino mugikunju ndiukanagia na maundu oguo ni ubatie kwambiria kurora ni mundu uriku tungikinyanagia nake ikinya gwa ikinya ni mundu uriku mitugo yake ikinyanirite ati tungiona nake ri andu makuga mundu hau ni ndecirie undu mwega nigetha muture waku tuike wa kwagira riu tukigira loud 2 ri turaka kindu gitagwo relationship ya mundu murume an ideal man na kindu gitagwo besha iyo ima introduction ya kindu gitagwo andu na hari mundu wajira jike recap witagwo Mr George Karaja na ni aratwirorera tugire point number 1 keremereki tuthie hau hangi ni mundu responsible a man must take responsibility tiga gwitua gitakunyo uguo aikorwe na mutumia kana atumia mutumia agwitie mbeca cia njuiri munengere urenda heo no agwitie nyamu citagwo cia mbura munengere onenda thong kana g-string ni aneyo tondu urenda agetie u mutumia muthuri uguciarithia mutumia amenyage bithi ne karihwo niguo na ni kuriagwo na ni kurihagwo rent no ndugituika uthiage kururaga na kugoka mucio getagia mutumia gya kuria aneirwo mbeca no uramuria kana iri na nyama ni ukumutigaire mbeca he must be responsible na batu ni kindu gitagwo integrity mundu wina wihokeku mundu ungihokera kinya ire tuene na akamenya ndaguthia kimathoragia mundu ungitumwo na mutumia na akamenya mutumia ucio agacoka ari omugima no akamenya gathoko ni njarie to iciara kuri mburi thaka ni kuri kundu kungi mburi iguragwo na gukoya maiko na mba ithatu ni kindu gitagwo strength both physical and emotional ni mundu uronekana araikara ni mundu wina muharirire ona ikorwo yitira kwenda ri wina kahinya ka mwiri na ningi thiini wa maugwire wina kindu gitagwo menyo waku na mba tuga ni kindu gitagwo empathy muthuri gukwirwo ni mutumia kurira gutie na thina kana kurukirwo ni muciari kana mwana rira tondu ri mundu no gaciaga mathina maku na andu ari angi tiga kuhingagiria maundu maku ngoro-ini ni ni stress na depression na baitha tuga ni kindu gitagwo respect na baitha thatu ni kindu gitagwo leadership ero ndikugwetete leadership mo ikojo ni kuwa leading by example inspiring and guiding others taru mo ikojo ni goragwo ndi role model wa ciana nyingi mundu rokoragwo ndi role model wa ciana nyingi muno no nigetho twike role model ya nduri no nginya ukona mitugo mikinyaneru no nginya twike mundu wa kwihokeka no nginya twike mwihokeku nigetha wihokerwo koguo ri leadership no nginya ukona nagia utungata mwega thiini wa muturire waku na mikire yaku ya maundu family yaku ni migite wega mutimia kana atimia yaku ni umenyereire no gatwika mundu wa kuheka gitio kinya ni itura watwika mundu wa gutara mbeca kanitha-ini tikuiga imwe muhuko na ni cia mwathani watwika no wa kuheana giathi tiga utigagia giathi kingi atu kanywe waini no kio ri murefu tondu ni umenya kanitha-ini ro nginywa refe kuga ni nyure giathi na ngandike ndituheire tondu na ikira kirafu twika mundu kiende marito hagerwo ni giathi Kado batigagia giathi kingi murorega makamenya andu ne 50 makera ciathi cia andu igana nigetha icio ingi 50 magaci kuona mundu agitugwa akiuma kiungano karigwo areirwo ri mundu kana mundu kina kitagwo leadership Gari kana mutukia twitagwo Reverend Steve Mo amukuhe akondeta wa SK banana na ngiye muno thite kuujia gwake kuri andu acokagia kanitha agicokia andu kanitha ni amikire sure ngirathi ya mwisho ni aingiha na mundu amikire sure arigia ri ni mundu agawetete kamunyweso riu akimuha ngirathi nuthu ndokire ngiure mundu akwendaga nigetha kamenya akinya kwa mwathani kuri o maundu mega na agigikena tukenda ku leadership njega na twakerikena point yake ndwitagwo self improvement. Thank you tu hamwe muno ni mitambo-ini ria wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM tuna Professor Fauru Mwangi wa Kibishogo kwa Inoro no wageithio muno ni mundu gwitwo chairman wa biashara sacco Mr Jamuku ni arakugeithia muno akajera atirire atengecera kundu kuria kungitamata thiari gaceraga Nyeri mundu aceraga invited officially ukerwo uka of course no igua koguo chairman ri twite Chairman Jamuku Nyabegura, he's my immediate neighbor. Na nabashi tuithite kuhanana. Na Jamuku handa kuona nyitoro kiundu. Igwethimo ya kutengerito. Na reka mutugo kega na athuri. Na Jaribeba ni akugeithia muno. Na Jaribeba ni ageithia handu manyire. Mrs Gaithwa njira ngugeithie muno. Auga atire tu athuri ni mamenyererwo muno. Mr Jamuku ni atwite. Tuguthire tugucera. Wagaithwa ati wagaithwa roiga ati. Mrs Gaithwa etagwo doctor. Batha Nyabura Mwangi wa Kibishop Gaitho auga ati hau ni turuke bisho athuri ni mamenyererwo muno niguo Reverend Julius Mileti Magabo njira ngwira atiri
ati cyo no yanyu ne gwaka thuri muno niguo kwagira kibarua njira waria ta thuri 50 jamuku njira atiriri thengio muno Kevision ne gutirira thuri ona ithe ntrona maundu ra makoretwo magithina gukunja na thengio muno Royal Media Services ni tondu wotugiu na kurehe andu maina meciria mega megia thuri ndagitari wa Kamau aranete njira atiriri nduraga kirathi na mwanake wakwa nake arathomera udagitari ku Nairobi University ngetha gatukie ithe ngetha kaega mugo wa bida ndai kugeithia muno. Thank you Deithano cio tukuci handite wega twi hamwe muno. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Citizen Duka, the home of discount. This Easter season, Citizen Duka and Quickmart inakuletea package ya sherehe. Get a Tusker 6-pack for just 1,299 shillings, down from 1,380 shillings, or 750 ml of whiskey at 849, down from 1,025. It's easy. Just dial *487*5#. Choose your item, make your payment, and pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Celebrate the season with great drinks, great prizes, only on Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hagarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira orogetoine kiamo ukanywa matari maraujuguo. Tondu gakiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni korwo ritangathite to tutigagirira no watauko nduna tugona ngaja ili muko na bahati ya yetu advice kuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera Nganga wa Joroge. Inoro FM guku ni mucie wa mohoro makwihokeka. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Kwenda wewe heaga thayo na wendo muingi onyonaga gikeno gahorera wae kisiga ina karebo kagetia wendo waku wesamona kweuke wendo waku wesamona kweuke wae kiwendo gahorera takana wakuhereria koutiare heo wakendo waku ndeganithage nawe wakendo waku utagerera denda hapo sawa. Mwaki dire dana we dakyo hana tayo nanda kama dataga tena we vaidia nanda kwaga ni galero takana nanda kwaga ni galero takana waeke wendo gaorera takana wakuhereria koutiare heo wakendo waku ndeganithage nawe wakendo waku utagerera denda
tũĩ bigatũre ta maĩ mĩirũtũ-inĩ ũgacĩrithia maica maitũ nawe maendia kuwe nawe no ndirenda we maendia nĩkũgwatithĩrĩrio tegũcaya nĩkũgwatithĩrĩrio tegũcaya wahe kĩwendo ngahorera takana wakuhĩrĩria kũhutia arĩa heho dua kendo waku ndĩganithagie nawe dua kendo waku utagia rĩrĩa ndenda twatua kwario gacũngĩrĩra maitho ũmbwo wega nĩ Ngai atetigĩirie ingĩthũra tũgatũrania maica nawe wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wahe kĩwendo ngahorera takana wakuhĩrĩria kũhutia arĩa heho dua kendo waku ndĩganithagie nawe dua kendo waku utagia rĩrĩa ndenda hapo sawa hutia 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 tumwitaga Wainaina Githimeri Wainaina Githimeri mitambo-inĩ ya Inooro FM mucio botugino tanagetwo mugikujo na tuna Professor Fauro Mwangi wa kabica guku tabarera ni kuri undu na he yes thank you muno na nwadao gweithia muri tawo inspector Kemiti ari mwena wa Kirugũya na OCPD Kariuki ari mwena wa Kalen ni tukite mundu wa gukira muno ari mundu etagwo Ngigi na itwa David kutoka Nyanza kukusikiza imekuwa na improvement sana sasa Dr. Mwikojo ucio ni wira mwega ntoigwa ntacokia ngabo niguo mwagithio mundu etagwo Jane Mario muturathimaga muno watching you from Rware Peter Mwangi njira ngugeithie Ethan Maina njira ngugeithie Moses Ibogwa njira ngugeithie ari mundu etagwo Patrick Kihio njira ngugeithie yes ari mundu etagwo Aratu na kuma South Africa etagwo Mr. ari mundu etagwo James Munywa good professor keep it up Peter Maina from Johannesburg ntwakuona thengio muno na gutuona mundu etagwo Michael Thoitari Meru University Isaac Kamwenda nitwa ajira ngugeithie muno na mundu uyu ungi nake agwitwo Mr. Michael Shege ari kundu gwitagwo Mathare 4A na SK Ng'ang'a riu ri mundu gwitwo Mugikunjo ri na turore kindu gitagwo ndakwenda gukorwo matuku maria maingi turikoragwo nae thiku ici ri otogwo Mrs. Batha Nyambura wa Gaithũga ri ndakora no Gaithũga ni Archbishop wa Ng'ombe na Bishop na hali mundu ngajira ngugeithie muno tagwo Bishop Francis Maina ari kundu gwitagwo Gospel Outreach mwana wa Nanyuki na Bishop Steve Mwangi Masharia Gospel Outreach nyire na Ibrahim Ndegwa wa etagwo Bull uri na mutimio ge haure ore tani na shiko na njira ngugeithie ta ora kindu gitagwo taurira baba na mami ndeke guthomera statement hiyo the relationship between an ideal man and finances the relationship between an ideal man and finances tigwatanira mundu rume mukinyaniru na besha ndeke rutuigire hari uhoro haria mburi ikuite ki tatha mundu wothe mundu murume urathikiriria muthenya wa umuthi na twagithikirio kinya ni atimia tondu akainge arume haria mari atimia matikiaga muno point number 1 twambire kuga mwena uri ungi hari key aspects ya mundu murume ne kindu gitagwo responsibility rutuka kindu gitagwo financial responsibility hari githomo turathomithio ni mundu etagwo Bishop Shoba wa Olinsako kuria gwetagwo Sifa Gardens kwa Mr. Peter Gathanga na nigwenda twike mathafu macio nawe Mugikujo ta twike mathafu macio mahuthu Mugikujo twarie fiyo ma 20 twitikitie Ngai ari kuona ni mutura muoyo ri ni gutimu mundu agere mone gusevaga ciringi akituge kwa muhano ciringi 50
Ugisevaga ciringi 50 per day ri mwisho wa mweri wako na mbeca cigana Mugikuju ugakona 1,500 mwisho wa mwaka wakona 18,000 miaka 10 wako na ki na kona 100,000 yogi save ru tuwecio cuma ciringi 50 Mugikuju ngikiuga wakona 180 in 10 years iria andu aingi matari makona cio troka point ya mundu murume na mbeca Mugikuju ta ungithi irabu ta ungithi bypass na twarie mapiore na kwatimia na nturegea na mahinda ma cio nturegea na cio ya kwaragia na andu thimu-ini ya conversation were andu uthii umothe bypass tha ici Mugikuju kuma haria guthii ruai kwambata kinya Ruaka uthii ungithi utare njohi iria cigererirwo metha-ini ri I can tell you for sure ati cia less than million 10 mundu uyu ngimwira acivage 200 per day kana ile twethia tukaira mundu na 200 ri ungimultiply by that ni ciringi 3,000 niguo ungimultiply na meri 10 na ile ni 72 ungimultiply na 10 years ri ni 700 matwe ni igana umuthi matari makinya ciringi 700 matwe difegi itengi muno ningi tukiaria uhoro wa kindu gitagwo point number 1 financial responsibility ni kuga atire Mugikuju mundu murume mukinyaniriru na wikindirite wega ri ni akoragwo na kindu gitagwo njira cia guthondeka budget ya mbeca ciake ni amenyaga uria kwata kubangira ciana ciake kuiga family yake ri nginyaniru na kuiga mbeca cia emergency cia undu wa hinahi na at the same time kugia na mibango ya long term todo mundu wothe murume ukoragwo na kindu gitagwo kihariro kana mibango ya muturire Mugikuju ndungithie guikaraga ba ukanyua njohi 5 utuko umwe no kunyua maita 5 kiumia mweri cio ni 25 na family yaku iri nyumba-ini ya gukombora na family yaku cia nirathomera cukuru kundu ikingatagwo bithi ugathie ugitagwo chairman na kuria nja kana wira waku no ubani watwikire kiubani ati uri nyire ni ukwendwo Murang'a ni ukwendwo na Nyeri ni ukwendwo na Nyuki ni ukwendwo Kirugoya ni ukwendwo Mombatha ni ukwendwo Machako ni ukwendwo kayo gwitinangia tuciumbe gwitinangia tuciunje mundu murume wi kihariro ri aiko ni ukugiaga na kindu gitagwo rucio rwaku rwega na rwa family yaku ri no nginya mundu murume uri na kiongo kiega na ndirego guo ngimenyaga ndirathikira ni arume ma million mundu murume wothe wina kihariro ambaga guthondeka muthingi murumu wa mbeca niguo akamenya ni igithitie wako ni ari na family yake akaiga kindu gitagwo akore na family yake akamba kumenya family yake ri tondu hinya twina guo wa mwiri ni uthiraga ri tiga gwiciragia ati we niwe ukoragwo ri immune na maundu maria makoraga andu aria angi angikorwo muthi uthukumite miaka 20 Nairobi ino na family yaku ndumicetorete handu maikaraga nyumba ya gukombora ati umuthe Mugikuju ngitwika no warwara mbeca icio onaga ciage ni uthamie family yaku kuma Kirereshwa kuma Roresho kuria ukomborete nyumba matoreka korogocoka na Mathare ni Mathare ni kuru no ni undu kubatara mundu murume wothe na kiongo kiega amenye kubangira family yake mundu murume wothe wina mutwe mwega ndungithie kunyuaga ngiri 30-50 ati ugurage njohi cire maritwa manene na mwana waku ni igatirwo bithi mutimia aku athiage na njuiri na growth ati akoo ni palm na growth ati mutimia athiage paralytic na gukubara ndungiona cia kumuthondekithia Mugikuju na nagukubara no wetwo commander na gukubara no wetwo chairman no wetwo mwenye kiti bureka cia ula Kibaki amete bure kabisa rekemanya na mathure but that's the reality mnie I hate na ndihithaga Mugikuju I have acute allergy for men who have no financial responsibility atwanage mundu kegwira go surprise Mugikuju njiraga arume aratucemanagia na ugamena ni kuri kindu gitagwo medical scheme to no urware niguo na no mundu ucio amira no arware ri ndonaga undu ucio tori wa true arwa ni harabitura mwikira na ni mundu menyaga ni onaga mushara no wira wake watwikiria korwo na kindu gitagwo software inya akigocithagia aya maikara makenagia geria ciero nuthuta makoria ngora cia nguo cia thira na rikoria ciana riri njari othe no cimu ne hithe utigerio Mugikuju point number 1 gwataniro ya mundu kumenya mundu murume ideal na gwataniro na mbeca na niguo ngwirire ugikenda kumenya the true character of a man Mugikuju arume amaona gukumesha kehetie matwikite arumega muno nitoro matare kanyamu manengere mbeca ni maguruka the only way to identify or to give a revelation of an identity of a man ni kumuhe mbeca na power ona nderire mundu ngingimwira atiriri ungienda kumenya mundu muhono kuma amenya ndukumenya riri atari na mbeca this is it ucio ukirete kanitha-ini na mbeca umenyeru ucio ni muhono kubiu tondu ria no utari kanyamu
ahota guthia hingana nacio wacemania nake akwira we pastor tiga wana ona kwanza andu aya maudekere biu mugikunju na ndona andu makenete muno nigukwira tugithii kurikia kinyo muthe pamwera wa ina ne andeka na ranyarekera Karatina University jugi athire mundu gitwo mugikunju financial responsibility andu memonywe murajigua thuri thiangi mathomithagia na matiguaga kuri athuri mecio ngonyu muno na mwira ona gabiu ne mundu ri muhunjia mundu ri horo wa mwathani mundu etuaga ni oy no ndoi ukageria kumuonia kumikira sense kiongo-ini giake ukamwira ndege no yagoire kundu gwitagwo Ethiopia ni araindi akuite ng'ombe cia kivirigwi yakuite mburi cia ndaiga yakuite andu nacio makuire mari andu na magitiga ciana na atimia yao nake magitiga athuri yao kiundu ta kiu kingi gukora uri muthuri ri niki uigire family yaku handu ha kugiaga na ngumo itari na base uganagwo na gukubarana gwaku mucii nikigi nyumba yaku kinya ndire murango kioro giaku ni gia ikunia rugo roka mundu ba kurugamia igongona ria kurutaga mbe anyitira ikunia no gitagwo mundu ucio ni mundu mema dio na taguga mugiku so mundu murume wothe ni hotaga ku make sure ati mbeca ciake ni cia mutimia wake kana atimia yake na gukunja tigana muingi wa gathagu na kuganwo ni guteo na mugema akisifiwa tebo hutia manji mundu murume mugi ni amenyaga ira tumagira meciria make na mahinda na tuwe Jesu tuwe walidwo ni Jesu twike kiganda kia joy financial responsibility fagira ciana ciaku githomo fanga horo wa retirement kana twike thina kuri ciana ciaku thondekera andu aku haria mangiikara ati no muthe kugitwika na wetwo ni mwathani ri family yaku ina handu mangiikara no ti uthamagie family yaku no tuku Bodo ne gwa uru. Ndio theka mungu jodo. Ne tuka wo mundu. I have met this kind of men. Adu amaona gata maria fata na gukuja. Na mundu na athie kumuthomirie tuaga ne juaji. Atuaga ndu uramenya. Ugacoka kaigwa kiundu gioka gikamukora na ne kwenda participate. Aikoro mu ikujoro kwigudo kugurira mafati maria nyendagia mafati ri nigetha nyone bia ri tondu nguragira ri wagia no rutiga ukakujitanie tondu kiu haria rutaga mbeca ni kiu tanguragira niguo ndugituika mu ikujo ni uraka urathi kugurira thimiti mundu itagwo Fita wa Weru no kwagia na thina ni ukujita igongona ini riaku ndingituika nyendagia insurance ngakwira thomithia ciana ciaku iko hariria retirement na warita ukajitanjuka igongona riaku ke watu wa kamiti ke watu wa kundu witagwo Rimad industrial Rimad center tukuiguiretha kwa ina mahinda ma guthukuma ngithukuma urenda kwa niki na nduri kioje people must style up na my behave Kodaka I want to go here go point number 2 the kule moyo koja number 2 provide role muthuri wothe na mbeca ciake ukiumaja nigetha uingire ngari ugekire ngari maguta ukanywe njohi kana ukombane make sure waku mucie ni kuhune ciana ciaku ni honu atimia yaku ni ahonu na ni akenu nigetha no kiumagara ndugithii kuona mutino no ndugitwika wekira ngari 10,000 uthio ukombane kundu gwitagwo kirugwa ati kundu tagwo Silver Gardens ukegocithagie ku wekirite iratu itai na thogithi na migutha ya mangerere no gekuithia mukwanju na thuti ekire toto ya mutrahenia guku na mucio tigire kwa hana Sodom na Gomora we ni mse wa sangapi tukauga atire mugikunju provide role muthuri wothe kuma tene ni kwika ini ati athuri ona ekoro atimia athiko ici ni marathukuma ati we na jukumu uri muthuri uteithagia mutimia yaku na ciana ciaku na andu anyu kungihotekeka Dauga na andu anyu kungihotekeka ta ona andu anyu no magutue ngombo so the best thing uri muthuri make sure family yaku ni ekatia ni provider mesawa ni manaria ni mananyua na matire ya dai ni pressure na iguru ya maundu mothe rucio ro ni ogeretie kumahari haria hothe ngai agikoti niguo ucio ni muthuri wa bata muno na mundu othe wikaga ruru yo ni atumaga kinya mutimia muhe gitio na ukiumagara mutimia yaku ni akuhoyagira ngairirikana ndagitari mugikunjo ni ya ngari ni umagara na kuria mwathani arathiira kwina maundu maingi muno ngai muteithie no muonekane no githo ni Mr Francis Ng'ang'a Kamau agirikenda kuma kundu gwetagwo Ndunduri ni munatawa kwa muno wa tene Nyanto ina ani munatawa kwa miaka mingi na menyanite miaka mingi muno riu ri tuthie point wa kuhoro wa mbere tuguhoro financial responsibility na ufaciriri mwega wa mbeca cia family ninyonaga andu amwe mugikunju toni ni gikarantie ngai ni ahete matuko ma guikara thino na ni undu ni uthumburaga muno mugikunju ukona fiu no kona fiu ukarigwa mundu atakorwo ni yite mbeca ira ukora twika ati ndwari na guthii korana na kindu gitagwo kora wa corruption kate kana akorwo ni amwe ametagwo entrepreneurs ukona ukeuria mundu tondu eka maundu mayeka nigetha eheithie ngumo hari andu ayari hihi mutundire wake wa rucio hana ate hihi kungiuka kiundu gikubatarania kuinainia andu toragwo kete coffee ndire mundu no etirie nyumba yake yakitwe ihiga iguru kana yakitwe muthangaini na baithat ni kindu gitagwo transparency and communication nyambe njire athuri muthuri wothe ugaga
ona korwo ni kwena maundu ma gutwika thikũ ici atimia ni mararenga athuri nĩnjũ nĩ wanyitwo ndĩrenda kuga gũtiagĩte athuri mera ng'ata ũmũthĩ ũmũgĩkũnjo ti tondũ Ngai nĩ amendire mũno nĩ tondũ nĩ mathondekeirwo mũbango nĩ atimia ao na ngwĩraga the only institution where enemies sleep together is in marriage ati ciũngano ciothe cia mũtũrĩre ũrĩa thũ igĩrĩ ikomanagia no kĩhiko-inĩ haguo nĩ njũĩ nĩ ũguo twakiuga atĩrĩrĩ na ĩno nĩ ngwenda kĩra kĩndũ gĩtagwo caveat mũndũ enda gũthikĩrĩria athikĩrĩria no agĩtake precaution nĩ wega kũrekaga mũtumia waku akamenyaga kũrĩa indo ciaku irĩ tondũ nĩ ngwenda gũkũhe rũgano itakwenda gũteterithia mũno na kũnokoreria mũno mũthuri mũrata wakwa wakuire gũkũ na warĩ wa Nyĩrĩ agĩkua no nyũmba ĩrĩa akaga yake gũkũ Nairobi rĩ ndaumĩte okete na mũtumia wake okaga na mpango wa kando okaga na side chick nĩ waikinyire handũ mũthuri agĩkua na tondũ nyũmba nĩ yathirĩte ya ngoroba inya na nĩ yarehegere income ya 800 mutimia rĩrĩa mũthuri akuire gũkĩambĩrĩria gwĩkwo harambe cia gũkĩrĩ ici mbeca ciana ciĩke atĩa ithome no mũrata wena ndikũmũgweta ro nĩngĩ mũĩ arĩa ndoni nĩ anyuaga njohi na niĩ ndiakĩnyuaga na nĩ arĩ mkĩũmbani we hakũmbana nĩ arĩ na gĩkombe ĩko nĩ kwarĩ na gĩkombe ũmbani arĩ naguo arĩ na kĩara gĩa kũmenda na gĩa kwendwo tondũ njigua ciũmbani ciũmbanaga kinya igĩteithia rĩu rĩ mwanake mũrata wa mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ agĩthiĩ agĩkora mũtumia akĩmwĩra nyina ng'ania ũreka harambe nene ũũ nĩki akĩmũria nĩki mũthuri guo ndatigire nyũmba handũ hetagwo ũndũ fulani na nyũmba ĩyo nĩ narehe income nĩ gwakĩgĩire na ngucanio nene mũno no finally nyũmba nĩ yagĩcokereire mũtumia tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo transparency rĩ o gũtuĩka ndekĩra kĩndũ gĩtagwo caveat nĩ tũmĩtaga atĩa caveat emptor etagwo disclaimer nĩ wega mũthuri erage mũtumia wake kũrĩa indo irĩ no nĩgetha umanĩrie kwĩra mũtumia waku kũrĩa indo irĩ no nginya ũkorwo mũstandard thesis kana dissertation nĩgetha ũkamenya mĩtugo yake nĩ ya mũthemba ũrĩkũ tondũ kũrĩ ningĩ ũngĩrĩra ũkorwo nĩ tigiti wa naihenya mekĩte ũguo gwĩkaga ũguo o ũrĩa mũthuri araikarania na mũtumia rĩ nĩ amũmenyaga na nĩ amenyaga ũyũ no ndĩmwĩre ũndũ no ndingĩ kana ndingĩmwĩra hau nĩho ngũkĩire ngenagia nĩ kũnyita na ihenya hau nĩho ngũkĩire kĩrĩa ngwĩkaga rĩ nona andũ thũ ici cierĩ rĩ cirakoma ũrĩrĩ ũmwe rĩ nĩ cimenyanaga mũno na koguo rĩ mũthuri nĩ amenyaga maũndũ marĩa angĩra mũtumia na marĩa atangĩmwĩra wanyita na atumia nĩkĩonaga rĩrĩ atumia aingĩ arĩa ogĩ rĩ timwara tweherie ũhoro wa kĩrĩa wa wara wa ũcaitani atumia arĩa ogĩ na ũgĩ wa Ngai rĩ nĩ mahotaga kũgucia mũthuri hakuhĩ mũno na koguo agakora mũthuri ũcio rĩ ona agĩka maũndũ make rĩ ndarahitha mũtumia wake yanahira mũtumia wake akamwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndĩragũrire kĩna wanyita mũtumia akamwĩra nĩ ũragũrire nonyita no kũrĩ angĩ wathi kũmwĩra na nĩ ndĩragũrire kĩna we nayo thiaga gwĩka maũndũ ũtanjĩrĩte ũrathire kũgũra mburoti angakũ ũngĩranjĩrire ona harĩ ĩngĩ angerendagio anga nonyita no we nĩgetha ũkinyĩrwo nĩ gwĩka kaũndũ kau rĩ ndi nĩ ũrambĩte gwĩciria no kona ũndũ ũcio no wĩke kana hihi mbeca iria ũrarĩ nacio rĩ cirakũhotithagia kũgũra ha kuo arakwĩrĩra rĩ ona ndũngĩhota no anyita no handũ ha kũnyite mbaru kũnyite nĩ kwambĩrĩria gũ-challenge na gũikia mĩguĩ koguo no ngĩthi gwĩka ũndũ ũngĩ no ngĩ rĩ ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa thengio mũno karemwo nĩ kũmwĩra na nĩ kwenda ũnyite ha mũgĩkũnjo nĩkĩo atũma njuge na wakiri ĩtũkũbatara gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mĩrorere ya maũndũ na ũndũ tofauti nĩguo Semwirwo ngonyite ũguo na Semwirwo ahikĩtie my first cousin etagwo Veronica Wambui njugia transparency and communication tuga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩraga mũtumia waku indo ciaku kũrĩa irĩ no nĩ ndekĩra kĩndũ gĩtagwo on condition nĩ ũmũĩ tondũ twĩna athuri aingĩ ũmũthĩ makomete tũburi-inĩ tondũ nĩ mekĩrirwo steel wire arĩa angĩ magĩthiũrwo kwa ndwago arĩa angĩ makĩaga kwĩmenya no ine name ya kwenda gũtunya mũthuri indo nĩgetha akarigia nacio no na niĩ ndĩmwĩre ũcio wĩkaga ũguo wa mbere ndĩmũhe kĩndũ gĩtagwo ciugo ciakwa cia utarani ona kenda kũmĩtũra na Ngai na mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Mũigai wa Njoroge akiuga Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaithĩtio ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo na ndũkaneke kĩ athurire kĩ atumia ũngĩenda kweheria pressure harĩ mũtumia waku rĩ mwĩrage mbeca iria wonaga mwĩra nyonaga ciringi 100 mwĩra nyonaga rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũgakĩmwĩra nyonaga ciringi 100
kurigwo niki gutuma mundu ahurire anyway that does not give that person airtime. So that's actually a time waster. Una tumakinya furo yake ya so gwenda kuga atire aiko onaga ciringi 100 rimwe ri era mutumia onaga 100 rimwe na ciekaga uno tondu amwira onaga utige kurekaga mutumia amekaga assumption tondu ameka assumption mo ikojonaga 500 ri kiria kiamba guka kia mbere hari mutumia ri mo ikojone obanite gutire gacira kangi kahuthu atimia moe kugerera na batha nyambura wandike text yo nyandikire aikondra he mutimia waku maundu mbeca iria wonaga ri aremeka kindu gitagwo assumption wina mbeca nyingi mwere nyonaga ciringi 100 tugeka uno igatigara 300 riu thindwa nina rugano angiwaka wetia ciringi 200 ndio muria atiriri ona yanga okina gathina I told you I gave you my entire budget so what I expect jiki ate ndio na tina oru na nindo ndio na ithito na tauna ni ndigwa kuhonoka tigukega ina ngare da kuginya kiara acha ndimo kile mwera sweet ne ati ndinaigwa ruo cokera ngumera kae kamsururi ukakahora tondu reke ngwire kuhonoka ti urimo wakiuga atiriri reke mutimia waku akamenyaga the relationship between an ideal man and finances open communication about finances mwire ne mbeca cigana ukoragwo nacio mwire haria we na project niki tono guke kiundu mugikunjo uthie na ndakurie kaundu kangi na nigwenda njoke njuge ciugo ciario ni mundu tagwo muturi wa referend muturi wa muiru na witweka mutungatiri nigwenda internship kuria witagwo Karen mugikunjo ngwire o hari muthuri wa rwarire thibitari na ndakuweteire ringi muthuri ena hakuhi milioni 40 bengi no ndahete mutimia kindu gitagwo access ya mbeca ici niguo akinyire handu akirwara na arwara tondu mbeca itingiumire agikinya handu etio ATM ni mutimia iria ngiruta mbeca ndangimunengera na munengera ATM ndana munengera pin so utigithukania waku munengera na kwa kumunengera ikondu muhete pin ri wiha uhoro waku gati ni connect we na waya nyumba na gutire thitima ri difference na yaku na mundu ri ndumaine wikinya handu muthuri yake akiremwo biu ni kwaria he could not talk services cia thibitari iria heagwo igithie ithukite tondu mabiri kuna mundu na capacity ya gwika atia kuriha ni mutimi muthuri akuire mbeca ire bengi ni ugukua iria ingiamusevire nigetha akorwo ari muoyo no nigetha atuike dananengera na kadi yake na pin ri anengagira a stranger kana anengagira mutimia wake urio muciarire ciana athurire keitugie na ugi indo ici citagwo ati ni mbeca citwangane itimekaga sense muturire-ini wa mundu imekaga sense rira iraguteithia muturire waku gatuika wa gwika ati wa kwagirira reke tugie no horwa tukuga ati nigetha unyite cigo ingire ha mugikunju ikaraga ithe mukaragia muthuri wothe mukinyaniru na ni ndiamba kwari horo athuri akiama kiama ndikambe kunyitwo ndego muthuri mukinyaniru aria kihopa athuri akiama no ni athuri magetagwo athuri ni guthurania maundu era mutimia waku ndireciria undu ABCD niguo na wendi wakwa ni ati maundu maitu maikare na njira eno neno na indo ciakwa ikoragwo ihano ona kungihotekeka iraga ciana ciaku ikeiguaga indo ici ciakwa ihana o na nie ndingikorwo itari ho mugondo ruthanjuru ni rwaku no so long as them muone no ciakwa indo ito no menya will take effect mundu atuika ni akua no tikukira gatathuri ona gatuthuri tuguku tabari muthuri witu rakuire ndukanjurie ta gwatero ni jwe andu maranjiguanyire muthuri wakuire nekagira kibandi ndangigora mugutho ati mugutho ni kumuria mbeca nyingi ni muraihu athie guthimwo kwa ndagitari wetagwo Muturi na may he rest in peace Dr. Muturi was a physician athie guthimwo gwatwikire atiriri ati akua ni kwaga kuria gugithio bengi yake ya KCB ri ari na ciringi inginenge 157 million ciaki that is my question ni cia uimire kinya we ima muthukumi ni kurikana ngeigwa rugano rukihituka ati erite cia anake yake to nao ni magite tubeca ta ithe kungituka muda komaga mukawa ni guthumbura koma lori-ini usiku beca cia ukoma mukawa you see the mentality hegeria hari ungenderagwo ni pastor Kuria ucio athie thibitari ahutahutio ri ndagitari amuhutahutia ri ire mundu ni ambe anengerwo kindu ari na ni maheo kindu ari na ni kogwa gwita hari arutagira wira agicoka form kimero ni kuhuta huti muthe thiuri na gwenda kwira athuri ona muthuri agithukumaga mbere ya kuinukiria mutimia abohune abore kahutiro mundu anjirire atiriri tauga
Amuthuri wa njiriria kinjera atirire mundu ainukaga ugathie ndeto irio kuheo ri cigatuma appetite ya giure na ni uregire kuruma kanyamo gukorete athuri makiria na reke ngwire ni hajuga ata diba etagwa Abdu Diba ni reke ngwire mugikunju na ndego ngimenyaga ni ndiraiguo ni arandu ainwo nao ni haria ndahutira kana ni thainya hakorwo hena mukawa ndiagira tha icio na niĩ nginuka mucindira kumenya kana nĩ themwe na nĩ ate mutimia guthie ate mama guthie kuga ate mama ũrĩkũ na niĩ gwĩtungumanagia nĩ nyambe ndie kanuthu no igo mũgĩkũnjo thank you tobe to homo kĩndũ gĩtagwo ikombe gĩthapicho kĩnyue cappuccino nginuka muciĩ rĩ agĩthie kũnjũria kana nĩ ngũrĩa rĩ harĩ mũndũ wanjĩrie mũragia atĩrĩ we ũkũrĩtio nũ we ũtondũ thank you tobe to homo kanini agithio muno nĩ njamba itagwo Kĩmani wa Gaterina ajira mena mũndũ wake mutumia wake gwĩtwo Wanjirũ wa Ndung'u kajira salimia daktari sana he mũndũ ũngĩ harĩ andũ ũngĩ megũkinyĩte o gatene we he njamba he mũndũ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Mama Njoki wakuma kura mwana wa Subukia na ni ageithia wa Kang'ara muno ndiramenya kuria wa Kang'ara ũrĩire kuma ria Rebesa ni akirite muno Stanley Wachira wa Murata Butchery kuria kundu twitaga Shamata ni akogeithia na he muthuri we hana engineer witu tago engineer Kariuki akoragwo kuria Limuru aranjirageithia Professor Kebisho muno uria Kebisho atirire niki andu aria maragia mamathuritwo na makamenwo muno ibuku ria Ngai riugite ate kwaria maneo igatu na ibuku ria Ngai riugite nĩrĩo igatuohorithia mũndũ gwĩtwo wa Ndaro mitambo-inĩ sana kajira ngugeithia muno njamba ĩtagwo Nyamu ya kuma kuria kwao nĩ Karĩndĩ kuria Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ kajira ngeithiria maito wa Nyamu kuma kũra mwena wa Mũkũrũ-inĩ Gĩkondi show iko sawa asante sana na mũndũ ori mukemiti kio mothe kuria mwena wa Mathioya ngũciria he handũ harahe gũkerũrĩtwo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana Shaku amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku shaku orotura beokumagio nenda gũcokeria ngatho ndakũhoya nĩ ũiguaga no kanjokeria mahoya orotura beokumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwĩhokeku na mũthingu wa kwĩhoke
ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku. Samueli mawiko makumanene marĩa gũtarĩ ũngĩũngĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩagĩrĩirwo gũtĩo amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku. Thank you. Cio tumwitaga Professor Paulo Mwangi wa Kĩbico rwĩmbo rwake rwĩtagwo amũkĩra ngatho. Na nĩ thaa thita tigĩtie ndagĩka 23 mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ wotũginotana ngetwo mũgĩkũnja twĩna Professor Paulo Mwangi wa Kĩbico haha tũgĩthiĩ na mbere. Bwana Kariũki ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria rĩ bo mũcokerie audithia tene kĩtũmaga andũ arĩa maragia mathũrũ tondũ mũgĩkũgire mweria mwaria ndendwo mandĩko Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ ate warie ma na manegũkuohorithia no nake mũgĩkũyũ rĩ akiuga atĩrĩrĩ mwaria ma ndendwo ona andũ aya twĩnao maikagia kura mendaga kũhenio ona kwĩragwo manĩturaga na manĩturaga na ndakwĩra ona arĩa maikagia kura mũhuro wa riũa rĩ ndarũgamire gĩtĩ kĩa Nyĩrĩ ngĩaria ta Biblia kuma kwa Genesis kinya kũguũrĩrio ndahirwo kura 5,000 na 28 mũrugi akĩheo 7,758 gĩkĩinũka nĩ kwaria ma to nĩ ũndũ itakũhota njuga ndigwĩka atĩa nĩ na mũndũ akanjũria kinya kĩũria hake itakũhota ndĩmwĩra ndihota tondũ ndĩragĩrithia harĩ ũndũ itakũhota njĩke atĩa kana nyongerereki ndwekenjerie ma ũthũrage nĩ kwaria ma ĩrĩa gatũma ngerere handũ bara itakũigua thoni na harĩ bishop mwita gũtindange mũtambũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no abata mũno mũthuri mũtĩku ndathire gwake wabici akĩnjĩra niĩ kengwĩre Kĩbico no angenie nĩ gũka gũkũ gwakwa wabici na niĩ ndihota gũgũteithia ũguo kana ngwĩre na ndikwenda gũkwĩra ũnengere kĩna kana kĩna tondũ ndikwenda ndĩ harĩa pulpit ndĩremwo nĩ kwaria kiugo kĩa Mwathani tondũ ndakwĩrire ũndũ itarĩ na njaguo koguo andũ arĩa maragia mamatiendwo niguo no agithire mũndũ to millionaire GB akanjira wa mbere akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akenio mũno nĩ cio ĩno itũ na athuri nĩ moĩ kũnyitia mbeca ciao mũno ũguo aranyandĩkĩra haha agacoka akauga atĩ nĩ ndaria ma ndatheka mũno ndaria ma ati oiga atĩa andĩka atĩrĩrĩ very true we have a lot of assumptions but the first is extramarital affairs agacoka auga atĩrĩrĩ gĩa tũmatheka ka point kauma haha auga atĩ how hena key ya stiruru atĩ how hena key agua tingu atimia mareka gwĩkĩra stiruru harĩa athuri makua anyway nĩ tukiaria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũthuri na mbeca rĩ tuma kĩndũ gĩtagwo transparency niguo mũgĩkũnjũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ thoni mũthuri agĩthiĩ gũteng'erani na athuri arĩa angĩ na gũkũ barabara tondũ nĩ magũra ngari ũgathiĩ kuoya ngari na roni ũkaremwo nĩ kũrĩha roni rũu ngari ĩgoka ĩgatahwo ũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ ũgakorwo nĩ warĩ na rekondi warĩ na ngari rĩ marigĩrĩrio mandatory me bata gũkĩra kĩambĩrĩria kĩamo tiga gwĩconorithia ĩra mũtimia ndagũra ngari no akĩrediti na nĩgetha ndingĩgakinya handũ nemerwo nĩ kũrĩha rĩ nĩ ũgakĩndeithia no nake mũtimia angĩũka gũgũteithia kũngĩkorwo ngari ĩrarĩ ya bamĩrĩ ya gũkua hiki tondu athuri amwe nao Ngai marathima na mbeca makikaga thenge undu ucio ndio kana ni uwi akiriguo ketwaragia uria kuri mũgĩkũnjũ ona kuri riri ona hau ha kunyitia mbeca ri ucio kuga kunyitia mbeca ri kuri athuri moe kunyitia mbeca muno kuri athuri metagwo gamu kuri atumia ona kuri aratao kinya kuri aratao nĩ ngari no hĩndĩ arenda mũhikire tĩro tangĩmũhe break ikora nyonire kanyamũ gagũthiaga gũcakirĩtaga thĩinĩ wa mtandao wa TikTok mũtimia ma era mũthuri atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩa kũrĩa na gũtirĩ gĩa kũnyua akamwĩra ithiĩ ndikwendie ndie na mbeca agĩthiĩ acemania na girlfriend na hau mbere
ngaha Fred ya mwana thidramya baba ari thibitari na ni abotie kujira nyingire ngari ya munengera 5 million nailas cia Nigeria no mutimia atigiria mwera ndai nake na besha turoka hau ku era mutimia atiriri ni ndagura ngari na ngari no ndagura na no njuri andu na mandekere mugikunju andu ungithie micii kuria ngari ipakitwo mahiga iguru ngari urona imwe ni njero ni KCC na andwi ni njikite research thiini wa Nairobi na ngathie estate ithano ngatara ngari imwe kwa mundu gwitikia mugikunju ngakinya ngari 433 cars ngari rona biu na ndeka kari research gakwa ri mundu ateng'anire na mugikunju agithia akioya roni muchala ugituika ni ukubunguswo tondu gwatuika ni kwagya na kindu gitagwo income ni yathie ukiremwo ni kuriha ngari no ukiona handu haguthiaga na ngari na handu hoconoke ngari ni yathire ri ikabuthagira gwaku mucie ugatigwo mucara uri wehohomete oguo ukiuma kundu gwitagwo Kariobangi nigetha uke Nairobi ri wambaga kuma maguru Kariobangi ugakinya GS nigetha unyihie thabari ya kurihio bia ni matatu na ngari no igirire mahiga juga wa mbere muikugire thoni cia thuri koragwo igoti nyita ngari o mugikunjo medie ari othe mokaga Nairobi matiukaga na ngari ciao itwarie mamugikunjo ari othe mathiaga Mombasa matithiaga na ndege yao taru handu njui ariama handu njui ngari ungithie ho muthenya ri utagwiciria ni thoko ya ngari tondu andu acio hau ri makapaki ngari hau makaingira matatu mageka atia tondu riri gitumi giake oguo ri tondu akinyete kirathi gia kugura ngari mugikunjo let's be honest na niwe gaukoragwo mundu ari honest ngoro-ini yako ni na unyina ngari agijitia 200 ndimwire ndiriri uria kwenda gutua ndatue ni kugitua ndera runi agigua ni ndiragikinya uria ndagakinyanirie ndakinya manene ito ni ndakunjikira stress igwe na niwe ngukua na ndigai atigwa ri ngai mugikunjo ikara maisha maku na tiga kuigua ati no rio guku wira-ini kirathi na ngari nguru atia ke ngari wathi na KTT niki murie pilipili ucio ira yaku aciani thina waku na ngari yakorokanira ati ngai ciana cia kwithomagera cukuru cia thirikari thina wake ni uriku what is this problem thina wake ni uriku mundu ethwaga hari gwikinyira netari muting'we iguga wongine ngai netari hinya inywa muju no ithe twenyotokaga gakiuga bagithio dependence koge akangema gakiuga atiri mundu gitwo mugikunjo tukiari uhoro wake ndugitagwo transparency hari arumere kei tutige kunyitwo ni murimu wa wainga wake ndugitagwo competition reke tweherie kindu gitagwo instant gratification tondu muthi mugikunjo na ikara kundu gitagwo runda njuge guikara runda tikuo muyo kaheanirwo ni mwathani ti koru no runda tikuo ngai akomaga ona karen tikuo ngai akomaga ona ngai ndakomaga kayore kuigua ndako akirotera komaga kayore ngai ne witu nakoragwo kundu guothe mugikunjo na akiumba thino no wekirire mai akiumba mwe mari besha ale monte besha genuinely tondu ndakurie muthenya ungi na hau no ngiona watheka behind every fortune there's a climb niguo behind every fortune there is a crime mugikunjo ndungijiguithia kibicio athukumite miaka 33 na nduraga ng'ang'anaga guku anyway kwenda kuga atiri atraudi tolo no dracaria bia ucoke unjugithie mugikunjo ati we ni urokire na area njeru ati ngai arakuonekera kimero uguo no twathikiriria kiundu kiria kiragwetanio nawe ri hatie no theri nuke gerado gamera gutiri undu wa bata mugikunjo na mandiko makauga buku ya thimo 13 utonga wanyonekana rua yuraga ona ihenya no mundu ucokagirio utonga wake kahora niwe kagatia ni ukuraga tinda gwe ni mandiko gakiuga atiriri abothime mutimia waku kana ona muikaranagia nake nigetha umenya kana wakwirwo maundu mothe tondu kuri tauko ugithio kumera ndiragurire insurance umuthe ndingihinga maitho ngere ha milioni igana rimwe you can be more valuable than a life not that underline that so you know what I'm talking about ne ona guthiaga atiriri ona ria maroka gukwenderia ndu ni makwiraga of course we say no ginya kukunyire mundu mutwera mundu kamwira atiriri we menyaga atiriri tondu hingo utari kungituika no athi ugeni utagucoka in the event you are recorded in heaven for further deployment we can do ABC not ya uthi kama mutumia riu hakibishwa jediri atireke gwira ina wake atitigete ni ndi mahingi uguo mu ngegerwo 40 million wakura dili takethome hau when what men still uru ne yakiro menu still uru katanya mukage kagero kabagira ku activate cells cia cancer kariko kabiriria kiria so kabiriria rugendo
tuke kindu gitagwo na tugire na tuma kindu gitagwo transparency na communication like tuke na banya kindu gitagwo ethical financial practices menyerera mugikujo ni kwenda gukwira ciugo ici gutire kundu kwina stories nyingi cia corruption twabirie kindu getagwo golden bag chicken gate na magita gutindangitanga ta bururi uyu gutire undu ri thoni mugikujo ugiritwo gwaku bedroom ni andu a kindu getagwo DCI na borithi ukarutwo na thurari ya thini ciana ikoria nikikiro na fabogo ni kuiyaraire it is so it's a very aggressive mwikojo ne jiraga andu tarau ni manager andu mbeca ciao nidi kuria mbeca cia mundu tona mbere yakwa biria kambuni ogoragwo nayo ri ni ndatwarithagia Prado na tigwitia ndaikara gwakwa mugikujo niki gituma na tamaa jage kindu gitagwo kwimenya na kumenya ndina family na ciana na ritwa rithondekeire ethical financial practices ni kuga atiriri menyagirira kuingagira mifango iri ingiguconorithia ritwa riaku ugicaria ngumo ta wakahare akwiria gikatia agetha ngumo tau athuri amwe maraku magicaria ki akanywa blue pill atengetha ko baini sora thamo na hydro na 7 kahora transforma ikahora ade mwishita kwa dioid ni yoraga kugiga na power surge kahiyo kaigua ni ihori mwikojo mona ikare ya biro le bwana be natural nigua mundu akura ni etikira ndakwiri munyo ngikwira a good dancer knows when to leave the stage na kuri kindu gitagwo natural factors cia ndakwiri na sister wa Catholic wakinya gukura icio no igwaga ona ciake ona itathakitio ni mundu no igwaga tondu guo niguo mutu etagwo the law of gravity citagwo the law of natural justice kuguo ri mundu ne etikire hari ari thakira hari uri thira line yaku hari awagirire tiga kuiga mirigo etari yaku tiga guthii gukomba mbeca ugure TV igana igugukeire na ni yagikomba utrahota kinya kuriha tiga guthii uikara kundu utrahota kuriha uturage uthamaga ta mumatha ina ng'ombe na mai na nyeki turi uthamaga ngai angigatu gukurathima kwa bararie ne agaikatia yaga kwa bararie no tiga guikara maica mene mugikunjo so ethical financial practices ni kuga atiriri ni wega gutwika honest na maundu maria ngai akuhotithitie gwika na guikara maica maku tondu maica maya ni maku na mugikunjo mundakana gutisha atia komaga kundu gwitagwo atia mwirage ni kwega kure na ni ndaire kuria ndaire na ndukirire na gutire oxygen ya USA na oxygen ya Nairobi tukana henio ni mundu ona cio mari maju no makuaga ona ko no kuri cioro tondu maju tuge ona maju ni guthia gwokioro na ni magurukaga onao na ni magiaga na bitino na ni matiganaga so maundu tiga no kindu gitagwo geographical dispersion ri muturire ni muturire to everybody kugo gutira makania we akwa ni kwenda guikara maica mega ri aiko no ayo handu wira kambuni ni tiga uici wa mbeca cia kambuni iganio ni ciaku aiko no andikwo handu nyitirire tiga mwira uto tigena kindu gitagwo mifango mega ya mbeca ciaku uikare maica maku na nigetha ngai akuhe kindu gitagwo matuko maingi magwika atia magutura turi hamwe mugikunjo tuthite muno nje tutikitire kanini muno turikie 12 ye point ino ege mugikunjo muthuri wothe ni kwenda kumwira hari kindu gitagwo religious beliefs hari mawitikio matiganite ugithie kwa andu metagwo Ithiramu uthie kwa andu metagwo Judaism uthie kwa andu metagwo Buddhism ni mari ngai ure metikitie na ni moe gwatanira na mwathani ure metikitie na muno hari a Kristiano ri ni twitikitie ati ngai atumbire na muhano wake God created us in his own image aikoro ngai atumbire na muhano wake ta Kristiano kwa muhano ya maratuthikiriria ni kwa igwire ngai atemete mundu na banga ni kwa igwire ngai aciharute gutu kwa mundu ni kwa igwire mundu agirite kiga gya thiria karenga utire kuga ni guikara na ngai ni kumenyaga atiriri indo ici ciothe ni ngai watumbeire na koiga we should have dominion over them kuga horo wa gucioya na gucira mata ciothe ni kuga atiriri tuikare mubango-ini wa ngai na tuikara mubango-ini wa ngai turi athurire irathimo cia mwathani gutukora na gutire kindu gikoragwo gigithaka ta muthuri uhete family yake na andu othe gitio na aria maikaranagia nao so witikio ndugakurute tondu kuri mawitikio mamwe mokite macaka hora magatuma mundu athia ga sacrifice age ciana ciake kundu guothe kuri muthuri no koragwo ri kindu tagwo high priest muthuri no amuthinjiri ngai ura munene thiini wa mucio wake ona tikanitha-ini na mandiko maugaga Jerusalem starts at home aiko ni kwenda kugacira muturire-ini waku ta muthuri mugikunjo
no nginya umenyage kindu kimwe ati we gwaku mucii nwe muthinjiri Ngai na ni ubatie kugia na kindu gitagwo na umenyo wa gutaukwo kinya ni maundu ma undini muthuri ni abatie kumenya kanitha imwe mutumia arathii ti kanitha cia mwathani ni cia ucaitani mutumia othi yakwe mutungatiri gitio gukira muthuri wake iyo ti kanitha rahoyo mwathani tondu muhunjio nake ari gukumuhuro ariwa aratira cia Jesu ari othi no onake ti mukuru na namba 5 ati mwamba tunake ari othi riko andu ambe he mutumia aku gitio gutigitwika uthiage kanitha Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday na gwaku mucii urathii ukiogomaga ucio ti Ngai muthuri mugene ahota kugaidi mutumia wake na muthuri wikinyirite kuna ndangitwika mutumia athiaga kwa Full Gospel ndiuga ne njuru nake mutumia athia muthuri athiaga kwa Fithie ndungitwika uthiaga awe uthiaga kanitha etagwo fulani ati muka kukinya kuhoya mucio hana ta of Babel we wakinya gucaikara garagara suka buso bafiki na ringi nake warauga kindu kingi utara Tio roiga ke. Atiwe ena kanta bila keria. Nakaoge. Tata baika. Kwa bora gala bora. Ni ndio. Let me tell you something. Nagwere omuge kojo. Ni akone kurirogi ni italogwo. Italogwo na Ngai ogitira na odikishena na kame yaku theru mwana. Niona kanitha ni jira mwathani I must have the spirit of discernment. Niona kole mundu ngihunja jigwe doctrine yo ne orano na kigo kia mwathani. Menyo hau na njikire nyamu itagwo go shut up system yakwa completely. Tonde igwe we Ngai urahunjia ri tigaira ni njui. Niguo. Na ruto ni ndikwenda gukinya handu ndwike brainwashed. Na nile kegwire moyo kunjona ono giko na kihunjio kihana atia. Oke na kihunjio kihana ta kira gitumaga kinya andu matuike ni maramomoka kumomoka nyambaga kwira mwathani Ngai ndakuhoya undu umwe uhe hinya wa gutaukwo ni miario niwe kwigia tondu miario imwe rario kanitha-ini thikũ ici no ti ya kugocithia mwathani ni ya guthondeka kiria kiri muhuko na ngigwa mutungatiri umwe na ni mutungatiri uri gatu bururi-ini akiuga nie ni heo bia ona Ngai ndathia ni heo bia ni ciakwa ni ndirenda kuria utimacemani na Jesu nduka-ini akigura indo kana ngari agikira maguta tutikubatara atungatiri na uma aikore mundu murume na Ngai ni agwitiriirie maguta twike muhunjia ri ndugatwike wa kuingata ndungata cia Ngai wega-ini wa Ngai to niuga every the Bible says mandiko muga every knee shall bow and every tongue shall confess kuko tondu we tondu Ngai ni akuhete uta muthuri wakura matago wakuri muthuri na mbeca na maundu ma mucii ri ni ubatie kumenya mutumia akura thikana mwena uriku ciani na thikana mwena uriku na marahoya Ngai wa muthembo uriku tondu wa kindu gitagwo na ciore mundu mwe akiuga etagwo Karl Marx kana ugire etagwo the religion is the opium of the masses dini ri ni bangi andu aingi ni riaga andu na nikiro ni andu aingi makua na haha Mombasa turi bururi uyu na niko gucokia oguku gukue na haha kwanyu na haha ugwetagwo Naivasha haha Ngenia akodi kurigano kundu andu mathire makiro thini na thira makiro medi indo ciao maigire marima na kuri kugena ukumena wa Embu kabonokia ati mwana arwalage hau na ndungitwala kanitha-ini ati na mwena muthuri na mutumia nyumba mukirite ugo tetewega twiri ukona mwana haria ne anitro ne conversion ukera mwathani Ngai eka kiundu Ngai reke ngwire atuheire ugi no menyo na nikio atumire akirieti maira matiganite tuki kindu gitagwo riri mugikunju philosophical views Ngai muthuri wothe uri mucii muthenya wa muthiri ni abatie kugerana na kindu gitagwo wisdom ya Quran mucii wake no ndumwe wa bata muno thiini wa mucii ni kumenyaga atiriri we niwe urongoreirio we niwe uracuthirio kinya ni Ngai mukumbi na aria othe magwitaga muthuri wa mucii ucio muthuri mugeneraga atiriri na tonda ndagura ndume ici igiri tigwikwo atia ndume ici igiri ikatwika cia kundeithirie ciana ciakwa igithie university tondu na andu ari marabatara guthie university miaka iri guka ukamenya uguthie uciendie ucitware kindu gitagwo share capital-ini kana ugacigithie handu nigetha ria gwakinya ciana ciaku guthie thukuru ri ukagea na bithi yaku manengera ugathie kwira mutumia ruto gwika atia guti undu tumaga muthuri niki ari ndongo muthi kana noe tiga miji cio miji ni ndimenya miji ni ndwe mutumia kantaru mutumia waku arituhe kana waku arituhe Joke kwira mutumia mweri wake ndareke gakombe muge kunjo mbeca ucio ni muthuri wa muthemba uriku ndaramenya ko muthuri muge ikagia maitho ki muthomi muge aikagia maitho kabere na akamenya maundu maria mamwerekeire na akamenya atiriri kungi tagu muthuri wothe wetagwo muthuri gwake nyumba ri ndagiterwa njora na ndagite nyamu wetagwo thenga etagwo atia etagwo mathiokore ona ni ngari yako ena mathiokore na ndagite okanyamu kangi ka mundu angeriera nako tondu mundu ucio oka kuringa murango tingeithio kari ndungira
mutimia jirore mundu muthuri mugenda tamaga muthuri mutimia murango-ini ntondu muthuri ni defense ya muci muthuri ne bate ukora gwa kiuria tigo komaga uguo tondu kwina matrithi na cukari ati ukama tunakora gwa oria murienda tuli magoro-ini manyu tunyarire othe mukwenda ni ukorwo na mathioko ya kwira uguo mageo make matatu mariki ecirira kana nire kwa kaumagara no tigutuike ati we muthuri nyumba na nduri na kindu gitagwo knowledge kana wisdom ya kumenya kuri magoti mangika atia mangigukora na magoti macio mangigukora ri ungika atia philosophical views ne gukiuga atiriri ugie na ugi na ugie na kindu gitagwo kuhariria muturire waku na njira ya mwanya ona kwandika will muthuri mugine ndika kindu gitagwo will tugithie gutizana kindu gitagwo casual interpretations ni kwenda kwira athuri ona tukiuga ntukwenda kuiga unduire kuri maundu mahituke ni mahinda ni rondine mwana omwe kuria mwena wa Wajil no ajire kana Mandela muiretu wa miaka 12 agithii kuhikirio hari muthuri wa miaka 55 unduire tocio ni muhituke ni mahinda ndungithie kugimarithia mutimia waku mugikunjo muthi tondu wathomithio unduire ukarigwa atiriri mugikunjo kuri maundu maria ithuĩ tuĩ mahitukirwo ni mahinda tene athuri marithagĩrio rũĩ ngĩrwo nĩ maguka maitũ no niĩ ndikuoya kahĩ gakwa ndĩgatware rũĩ atĩ gakagadio nĩ maĩ atĩ nĩgetha nduĩke ndatũria ũndũire niĩ ti niĩ bacon ya ũndũire I'm not the bacon of ũndũire ona yo ona ntũriaga ndĩ gacĩra kauri ũtakĩruithĩirio rũĩ niĩ ndiaruithĩirio rũĩ aiko kugo hari maundu tugithie gutira topic na athuri tuguthie nayo na mbere muno mugikunjo hari maundu tukubatara muno kurora atiriri cultures ne itiganite ona iretu aitu muthuri mugenera akinya airetu akimagithie kuhika okamera na kundu kugathie kuhika muthuri agituika ni akua ke mukomaga nake gitanda kimwe ari mukuwe ejo no anyito horo ucio kuri kungi mundu athikago ikarite oguo literally agacoka agathikwo murango-ini ati acuthagiriria ki tondu wa maundu ma unduire acio ni ukwenda kugia na kindu gitagwo muthuri gukuokwo ni mahinda na maundu maria mari kuo ndungithii wikagira muthuru na mwengu ha ndungi akoni kumenya muthuru na mwengu ndi ndu thank you gucokeria ngatho cia mwanya nderetino no iguthi na mbere mundu gwitwo mugikunjo tuko tukimurika maundu ma thuri na njira ya mwanya muno nigetha thuri itu matuike kurugama wega na muno maundu megie wonjoria na mbeca na nigetha mici itu irugama muthuri angirugama wega mici ni arugama wega na mici arugama wega kinya makanitha-ini na bururi-ini ni kurugama wega ageithio muno mundu gwitwo Alex Wairasho ndamugeithia ona mundu gwitwo Charles Manje Fathiki Maende ni akugeithia King'oria Dimiro ni akugeithĩtie muthuri twitaga Kaba Miano CPA Kaba Miano ni akugeithĩtie muno hejamba ya data yakwa muno etagwo Kibara kuma kore mwana wa Joska ni ajira na marusite andiko yake ugwitwo wa Johi wa Iregi family ya Iregi wa Gunuri mukerwo mugie na thayo ni mutigitwo no na muthuri ucio gugitwo wa Johi wa Iregi ngai amuheke uruko gitathiraga my brother died but the wife was praying and rebuking instead of calling for help on time ati mutimia na kuhoya ati mwathani in Jesus name saikaranga fikio Obama ni president twagana no ndwari mundu agitwika wa gukua uri mucio rutikwenda cultural differences tutigocienda niguo reke andu matuike agima reke tugimare ciega na meciria na mikire ya maundu na twakinya guthie makanitha-ini mahoya matikugura ngari mahoya matigwa kanyumba ni mahoya na wira ni mahoya na wira ni umagare mukahoya muthie murute wira tondu mwathani wa ndirathi magera moko mau maitu ni ukire ukarute wira mahoya matiguraga ngari ngai ni mwega mahinda me mothe no ngai ni endaga andu oge mundu ngenda kuigua maundu maya na njira ya mwanya kana oke wabici-ini gwakwa kuria gwitagwo Cinda Center Muthaiga North Road haria wahituka Roasters no hituke Sunster hau ni wabici yakwa ni kuona kibao kinene namba ya wabici itu ni 0713 53465 0713 53465 namba yakwa na nyendaga muno kwandikirwo ndumiriri ndikwenda kuhurirwo thimu tondu na thimu ndigo gicokia mahinda-ini maya ni gutukire ni 0722 633 021 0722 thomithagia andu uhoro wa kuigithia mbeca uhoro wa biashara uhoro wa kumanage kambuni wega uhoro wa kuramata micii na iguru ria maundu megie kiwatho tondu ngire wakiri ngai ro murathima tukenetio muno ni inyue na ngucokeria ngatho cia mwanya muno mundu etagwo Basenga Senior mugikunjo tutoranite wega nawe ari ciugo kwende kwira andu muthikiririe itu tukirikia ne ngurikana gukurikania icio ukiuga gukenda gukiuga thank you na tabarire eno ru iri gukinyagira muthenya wa Sunday
he mathaa maria tukihetwo ndagika iria tukihetwo tureranagiria nawe riu koguo kuma Jumapili ino ngi ukite ri tutirikoragwo nawe ihinda riri raihu turenda go squeeze kana gutindika ndeto no tumithondeke ukamiamukagera njokanĩrĩrie wega getha ũkamiamũkĩra na ũkamenyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma Jumapili ĩno yũkĩte koguo tũgakwendera mahinda mega Jitako mũgĩkũnjo ririkana twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbicio tabarĩra nĩ kũrĩ ũndũ nahe Professor tũhoithie nĩgetha tumĩrie reke tũhoe twagucokeria ngatho Ngai magana mũtugi tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩro kĩega Mwathani andũ arĩa matũthikagĩrĩria na magatuĩka a gũcenjia manathime arĩa Mwathani makoragwo na meciria ma gwĩcũrania na magatũrwo hau Mwathani macenjie ngoro ciao no meke maũndũ mega nĩgetha matuĩke a gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ rathima Royal Media Services othe rathima kinya Inoro FM no rathima arĩa matũthikagĩrĩria twakinya mĩciĩ itũ Mwathani tũgũcokeria ngatho tũngĩkagomana rĩngĩ na njĩra Mwathani tũgakorwo tũkĩgomana na andũ aitũ no tũgũcokeria ngatho tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũrokumagio no gocagwo rĩu na mĩndĩ nĩ ũtũheana macio me manini wega-inĩ waku na mũrũgu ũcio Jesũ Mwathani witũ amen na twĩ Jumatatũ tarĩki nĩ 31 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 twakwendera mũthenya mwega na Ngai witũ akũrathime